Ndereti ĩno ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ MCA wa wodi ya Gatimũ Kĩero Wambui, MCA aya magathĩrĩirie itua rĩrĩ rĩa ũnyitanĩri wa atongoria aya erĩ makiuga nĩ ũgũteithĩrĩria bũrũri gũkũra. And applauding His Excellency the President, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, and the opposition leader, Honorable Raila Odinga, for this great move, Mr. Speaker, towards ensuring that Kenya is a peaceful country. So, as leaders in this county, it is called upon us to give direction and to support our President in this initiative, together with His Excellency, the former Prime Minister, Amor Odinga. Mũmbunge wa Ndaragwa Jeremia Kioni nĩ ũmwe wa mbunge arĩa matanyĩtwo gũtwara rĩandĩkithia rĩrĩ rĩa gũcenjia katiba mbunge, na MCA aya nĩ meranĩire kũrĩnyita mbaru. Affordable housing and manufacturing, recognizing that the noble efforts of the two eminent leaders need to be lauded and supported by all Kenyans, the two levels of government and private institutions, for the benefit of this nation. Ningĩ maugĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũrehe Kenya hamwe, kuona bũrũri nĩ ũragayũkanĩtio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrahĩngĩcaga ũthii wa na mbere. MCA maya maugĩte atĩ gĩthurano na kambĩini iracoketie bũrũri na thutha mũno, na Raila na Uhuru kwaranĩria nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania ũtongoria mwega na mũkinyanĩru ũrĩa ũgũtwarithia bũrũri na mbere. Raila Odinga and Uhuru Kenyatta will help us build these bridges, Mr. Speaker. This country will never be the same again. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Miriam wa Karoki.